Ndacoka Gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama, ndathimĩrwo irĩ na irĩrio ũtonga wa rũrĩrĩ, hakanĩrĩrwo he Ngai ũrĩa wa Kĩrĩnyaga. Ndacoka Gĩkũyũ gĩtũmi ndĩ Mũgĩkũyũ. Nyũmba nene thayũ, ndamũgeithia ngeithi cia thayũ ndũ wa kũmwenda na kũmũ welcome thĩinĩ wa channel ĩno itũ ya Gĩkũyũ Academy, kũrĩa tũrĩrungaga na tũkaria cia rũrĩrĩ, tũkaheana kĩrĩra gĩkĩ gĩtheru kĩa maithe maitũ, tũkaria ũhoro wa ũndũire witũ, tũmenye ũrĩa maithe maitũ mekaga nĩgetha twĩke tao, nĩgetha tũranie atĩrĩrĩ, nĩ ha mbugi yatereire mũriha, na tũkwambĩrĩria ha gũcokia rũrĩrĩ rwitũ rũĩ tũrũcokie mũkaro. Tũgũkinyũkia atĩa nĩgetha ciana citũ imenye rũrĩmĩ rwitũ? Tũgwĩka atĩa nĩgetha ũkombo ũyũ na wa gũthambio meciria kũrĩa tũthambĩtio tũhote kwĩmenya na tũhote gũcoka na thutha, tũcoke mĩciĩ nĩgetha ngemi cioneke? Mũgĩkũyũ oigaga ngemi ciumaga na mũciĩ, na kũu nĩkuo tũrendeka nĩgetha wona twacokanĩrĩra tũmenye Gĩkũyũ gitũ ũrĩa kiugaga, na nĩgetha tũhote gwĩka magongona ũrĩa magĩrĩire. Ũgongoni ũcoke mĩciĩ, kĩgongona kĩhande, naguo ũthingu ũtuĩke wa gũcoka Gĩkũyũ-inĩ. Naguo ũthingu nĩ ũmũndũ, naguo ũmũndũ nĩ kĩrĩra gĩkaru, kĩrĩra kĩa maithe maitũ, kĩrĩa pure na kĩrĩa kĩagĩrĩire. Thayũ mũno, karibuni sana. Mũrĩega mũigua atĩa athuri aya mũrĩ ahoro, nĩ ndakena ndona mũcokanĩrĩire hamwe. Thayũ mũno, thayũ nyũmba nene, thayũ Gĩkũyũ gitũ. Ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wa mwana aciarwo Gĩkũyũ-inĩ, nĩ tondũ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre nĩ njiarano, na nĩ igongona rĩu rĩa njiarano. Njiarano ĩrĩa twĩtaga ya rũrĩra, nĩgetha wona woka thĩ ĩno, wagĩa na mĩhũmũ, na mwana ũcio arĩra, agatuĩka nĩ aciarwo thĩiniĩ wa rũrĩrĩ rũnene, rũrũ rwitũ rwa Agĩkũyũ. Na Agĩkũyũ nĩ marĩ magongona na nĩ marĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩrĩka thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Igongona rĩu ndagweta rĩa rũrĩra, rũrĩra na gĩthũngũ nĩ kĩrĩa mwĩtaga umbilical cord. Na mwanaigua ona nyĩmbo-inĩ cia gĩkũyũ aini makiuga atĩ thigira wakwa wathikirwo hana. Nĩ tondũ it's very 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 pivotal kũhota kuga kũrĩa umĩte. Ndigwĩciria kwĩ mũgĩkũyũ ona ũmwe wĩyũĩ ũtangĩkuonia harĩa oimire na kũrĩa aciarĩirwo. Na bata wa ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ? Nĩ tondũ mwana o wothe mũgĩkũyũ nĩ aciaragwo nyũmba-inĩ ĩna, na nokĩo twĩtaga gĩthaku, nĩ nyina na atumia na mũciarithania. Na mũririkane mũciarithania nĩ mũndũ mũgo, ũcio nĩ ũgo ahetwo nĩ Ngai. Na nĩ tũracokera mũno haha atĩ mũririkanage na mũkamenya ũgo nĩ ũgĩ. Twauga ũhoro wa ũgo, tigai gwĩtĩkĩra gũthambio meciria nĩ mũthũngũ ũrĩa watwĩrire mũndũ mũgo nĩ mũrogi, na agĩcoka agĩtwĩra caitani nĩwe ngoma. Aca! Gĩkũyũ gitũ nĩ very clear o ta ũguo mũranjigua na tũkaranĩria. Mũndũ mũgo, ũgo nĩ ũgĩ. Ta rĩu kana gaka gaciarwo rĩ, kĩgotho arĩ o thingira na ndaramenya kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu. Na rĩu kĩgotho ũyũ wĩ thingira ekũmenya atĩa? Tondũ ndegĩtonya iciarĩro, ndetonya nyũmba. Atumia arĩa me kũrĩa nyũmba matongoretio nĩ mũciarithania, na iheti iria ciagĩkoragwo kuo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wothe, nĩ maigaga ngemi, na ngemi nĩcio cikwĩra kĩgotho mwana nĩ ũrĩkũ, nĩgetha kĩgotho harũrũke kĩanda ethe kĩgwa, kana gaka nĩ gegũkundio ngogoyo, ti ĩno ya kĩgwa. Na ngemi ici rĩ, cikugwo atĩa nĩgetha kĩgotho amenye. Kana ga kairĩtu kangĩatuĩkire na nĩ koneka nĩ kairĩtu, kaigagĩrwo ngemi inya. Kahĩĩ kaigagĩrwo ngemi ithano. Na ndĩrenda tũririkane na tũrĩaria kĩrĩra gĩkĩ kĩa mĩhĩrĩga tondũ mwana ũyũ aciarwo nyũmba-inĩ ĩna, ya mbarĩ ĩna, ya mũhĩrĩga mũna. Nĩ tũrĩrora mĩhĩrĩga ya Agĩkũyũ. Mĩhĩrĩga ĩno twĩtaga kenda mũiyũru rĩ, nĩ kĩĩ? Tondũ kana gaka gaciarwo through mũhĩrĩga, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhĩrĩga wake. Na we angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria na ũkanyona na ndũĩ mũhĩrĩga, teng'era ũrie mami mũhĩrĩga. Mũhĩrĩga waku nĩ ũrĩkũ? Ũciarĩtwo kwa aũ? Rĩu kana gaka harĩa tuma nĩ gaciarwo, na wangorwo nĩ kahĩĩ gakiugĩrwo ngemi ithano, na wangorwo nĩ kairĩtu gakiugĩrwo ngemi inya. Ngiuga ũguo ndĩrenda gũtarĩria atĩ Mũgĩkũyũ nĩ amenyete atĩ wona kwagĩa a new member in the family, nĩguo mũhũthagĩra ciugo icio, atĩ no nginya etĩkĩrĩke kana kũiyũkio, tũrĩa tugaga nĩ waiyũkia, nĩgetha mwana ũyũ rĩ, tondũ nĩ egwĩtanio na mũhĩrĩga mũna na nyũmba na mbarĩ ĩna rĩ, egwĩkwo atĩa? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrongorerio irathimo, na irathimo ici ciambagĩrĩria kũrongorio tene, nĩgetha ngemi ici cikugwo rĩ, citiraugwo ciĩ ta njĩra ya gĩkeno tu, nĩma nĩ gĩkeno tondũ nĩ guoka mũndũ na nĩtwahota kũmba, no ningĩ nĩ nongorio, na kũrongoria, na gĩthũngũ kũrongoria ingiuga atĩa? Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ andũ aitũ rekei ndĩmwĩre ti kĩhũthũ mũno kũ translate tondũ marĩtwa nĩ mateaga what we call the meaning, no kũrongoria ũndũ nĩ ta kũhe what we call utmost reverend, kũwambararia, kwĩra ũndũ ũcio twaiga, tũtirauga tu, tũrauga kuma ngoro na tũkera mwene Nyaga ũguo twaiga ahingie. Rĩu rĩ tũrore ngemi ici, tondũ tofauti ya kahĩĩ na kairĩtu nĩ rũkemi rũmwe. Rũkemi rũmwe tu, atĩ rũrĩa rwaugagĩrwo kahĩĩ na rũtiaugagĩrwo kairĩtu. Ngemi ici nĩ ngũcigweta onokorwo ndahota kwaga gũcigweta kũringana na order ĩrĩa ĩho. Na rũkemi rwa mbere rũrĩa rwaugagĩrwo kahĩĩ nĩ rwa ũthamaki, atĩ mwana ũcio waciarwo nĩ agatuĩka mũthamaki. Na mũririkane ũthamaki nĩ wa kairĩtu na kahĩĩ, tondũ ona riko rĩ, githĩ tũtikiugaga nĩ kĩgongona kĩa maitũ? Ndagĩthamakaga kũu, ona angĩkorwo nĩ kũramata aramataga mũciĩ na akanyitĩrĩra baba witũ rĩ, kĩgongona gĩake kĩa riko kĩho. Na ũthamaki ũcio warongoragĩrio kahĩĩ kana kairĩtu, nĩgetha ũhote gwĩthamakĩra ona we mwene mũtũrĩre-inĩ waku, ũhote gũikara ta mũthamaki, ũhote gũtua matua, na ũhote gũkorwo atĩ we mũtũrĩre waku wĩna thayũ, na nĩ ũrahota kwĩrora o ta ũrĩa tugaga mũthamaki agĩthamakĩra andũ, ũguo we wambe ũthamake gwaku, rĩrĩa ũkagĩa mũciĩ ũkahota kũũthamaka. Ta rĩu niĩ ndĩ mũthamaki gwakwa, Ngai angĩkĩndathima nyandandũke ndahota gũgatuĩka mũthamaki bũrũri-inĩ, no ndĩ mũthamaki gwakwa tondũ ndaugĩirwo rũkemi rũu rwa ũthamaki. Rũkemi rwa kerĩ rũrĩa rugagĩrwo mwana wa kahĩĩ ona wa kairĩtu nĩ rũkemi rwa ũgo. Ũgo Njuge ndahota kwaga gũtwarithania hihi biũ ũrĩa ngemi ciarĩ no nĩ ngũgĩcigweta. Mwana ũcio ena ũgo, na ũgo tugire nĩ ũgĩ. Ũguo nongorio ĩno ya ngemi atumia mamiugĩra kũrĩa nyũmba kana iciarĩro, marongoreria mwana ũcio ũgo ũrĩa wa ũngai na ũgĩ ũcio wa ũngai wa kũhota kuona na kũmenya maũndũ, mwana ũcio nĩ arongorerio na arongorerio arĩ o gakenge. Nyũmba itũ tũmenye atĩ Tuoyaga mwana tũkamũtwara thukuru ena mĩaka ĩtatũ, no nongorio ici Mũgĩkũyũ ndaugaga mwana ũcio etererwo agacokio ihu-inĩ nĩgetha arongorerio, tondũ mwana nĩagĩcokagio ihu-inĩ ena kĩndũ mĩaka ĩna kana ĩtano, na rĩu nĩ igongona rĩngĩ tũrĩarĩrĩria. No nĩwaigua rĩu haha nĩhagĩa na rũkemi rwa ũgo, karĩ o kanini, tondũ ũgo ũcio nĩguo ũkũteithia mwana ũcio, ona ũturi ũrĩa arĩkoragwo naguo nĩ ũrĩringana na ũgo wake, nĩgetha atĩ ona e ũturi-inĩ wake kana akĩruta wĩra harĩa arĩrutaga, ngiuga ũturi, I'm talking about even what we call career, the career, tugaga we are growing the career of our children, kũrĩ andũ marutaga mawĩra maingĩ, ũguo mwana ũcio ũturi wake na ũgo cianyitithanio ũguo nĩ mwene Nyaga, mwana ũcio akahota kũgacĩra, ũguo nĩ arongoragĩrio ũgo. Rũkemi rwa gatatũ nyũmba nene nĩ rwa ũrathi, ũrathi. Mwana ũcio akahota kwĩrathĩra atĩ we no ũhote kwĩrathĩra mũtũrĩre mwega, no ũhote kwĩrathĩra maũndũ mega tondũ wĩ mũrathi na wĩna ũrathi ũcio ũrenda kũrongorerio. Ũciarĩtwo thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ngai, Ngai we mwene gwĩthurĩra. Na nĩkĩo mũthuri ũyũ na atumia arĩa mena ũgĩ ũcio wa ũngai wa kũhota gũkũrongoreria ũhoro wa ũrathi nĩgetha ũkahota kũratha. Ta rĩu andũ aingĩ nĩ maremagwo nĩ kwĩrathĩra. Ona ũngĩũkĩra rũcinĩ ũkerathĩra maũndũ mega, ũkoiga mũtũrĩre wakwa nĩ ũkũgarũrũka, ũkoiga kaũndũ kana karangia gatikũngia rĩngĩ. Okorwo nĩ ũtingiaru wa maũndũ, ũhoro ona wa mbeca, ona maũndũ ma wĩra kwaga, ta ihinda rĩrĩ rĩa corona, rũgamaga rũcinĩ ũkerathĩra maũndũ mega. Tondũ ona werathĩra maũndũ moru no mekũhinga. Wagĩa guoya wĩrathĩre maũndũ moru no mekũhinga. Ũguo nongorio ĩno ya ũrathi ĩrarongorio nĩgetha ũkahotaga kwĩrathĩra maũndũ mega. No, eh, rũkami rũu rũngĩ rwa kana nĩruo ũtonga. Ta rekei nyambe ndĩmwĩre, Gĩkũyũ gitũ ũkĩa, na ũkĩa ũcio mũnene, na nĩ ngwenda wĩke ũthuthuria we ũrathikĩrĩria, Mũgĩkũyũ ndarĩ naguo. Na nĩkĩo mwana ũyũ arongoragĩrio ũtonga, ũtonga wa mahiũ, ũtonga wa meciria, ũtonga wa ũgĩ, atĩ we ũgakorwo wĩna indo na ndũkũhota kwaga gĩa kũrĩa, atĩ rũciũ ndũkũmenya kĩrĩa ũkarĩa. Na nĩkĩo wonaga Mũgĩkũyũ nĩ arongoragĩria mwana rũkemi rwa ũtonga, nĩgetha ũhote gũtonga, ũhote ona Gĩkũyũ nĩ kiugaga atĩ gĩtonga kĩrĩ itũra tũtingĩkua nĩ hunyũ. Tondũ Gĩkũyũ-inĩ wona wagĩa mbũri ĩmwe kana mahiũ hũthĩre kiugo kĩu, nĩ maciaranaga. Ũhoti ũcio wa gũciarana, mbũri icio igaciarana ikaingĩha, ng'ombe icio igaciarana ikaingĩha, ng'ombe ũrakama iria, ũgakama iria rĩingĩ, na ũkahota gũkorwo na wandandũku, ũcio nĩguo ũtonga na nĩguo tũhoyaga. Thutha wa kũhoya thayũ, twĩraga Mwathani atũhe thayũ, no nĩ tũcokaga tũkoiga atũhe ũtonga, atũtheremie. Ũtonga no ũrũgamagĩrĩra ũgima wa mwĩrĩ, tondũ ũgima wa mwĩrĩ na muoyo guo mwene nĩ ũtonga. Ũguo tũkĩaria ũhoro wa kũrongoreria mwana ũyũ ũtonga, twamũrongoreria ona maica maraihu, atũre wega, atũre atekũgio nĩ mwĩrĩ, tondũ opposite ya ũtonga nĩ thĩna, na thĩna to wa mbeca, nĩ mũkĩũĩ ũguo andũ aitũ. Kwĩna mũndũ wĩna mbeca nyingĩ no mũndũ ũcio ena thĩna. Kwĩna mũndũ wĩna maũndũ maingĩ kana akorwo ona ndakĩrĩ mbeca no akĩrĩ ona thĩna wa ũgima wa mwĩrĩ. Ũguo thĩna nĩ wagi na thĩna nĩ opposite ya ũtonga. Twarongoreria kana gaka ũtonga nĩgetha gakagĩa na nĩ ũndũ wa kũgĩa gakaguna rũrĩrĩ. Nĩkĩo tũroiga atĩ ona Mũgĩkũyũ nĩ augaga ũthuri wa ũtonga ndũnungaga na mũrigani ũrĩ tha. Tondũ tũngĩkĩrigania na mũndũ wĩna kĩndũ rĩ, nĩ wakĩona ndingĩkĩrarĩra. Tũrĩaria ũhoro wa makũmbĩ ma njĩra-inĩ, muone ũndũire witũ ũrĩa twekirwo ũru nĩ kũũte, tondũ Gĩkũyũ gitũ indo ta irio cia nda itiarĩ thĩna. No ũmũthĩ ũyũ twĩna Agĩkũyũ marararĩra tondũ nĩ tweheririe ũthingu na tũgĩte ũndũire witũ. Rũkami rwa gatano na nĩruo rũigagĩrwo kahĩĩ ge gaika, kairĩtu gatiigagĩrwo rũkemi rũu, nĩ rũkemi rwa ũcamba. Nĩ mwatũma ndirikane ngerewani, he mũthũngũ wokĩte gũkũ Kenya, aingĩrĩte mũno, akiuga arenda gũthiĩ Mount Kenya, na nĩ acemanirie na mĩrani, ĩkĩmũgera ngero mũno, tondũ njamba cia ita, Gĩkũyũ nĩ kĩarahũraga ita Na ndũngĩhota gũthiĩ ita ũtarĩ na ũcamba. Ũngĩgĩthiĩ kũrũa atĩa? Na Gĩkũyũ gĩtiarĩ gĩici. Ng'ombe nĩ ciokire ciaiywo nĩ maitha. Na mũmaitha nĩ okire na andũ ake, mĩrani. Mũgĩkũyũ nake agatwara ngerewani ciake kũrĩa irugũ. Igatũra irĩaga mĩthirimo na nyama ikĩinaga. Eh? Njama ĩyo na ita rĩu rĩkarahũrwo. Ũguo tũtingĩahotire gũkorwo na njamba cia ita tũtarĩ na andũ mena ũcamba. Na atumia matiarũaga, twĩrwo kana airĩtu aitũ, nĩkĩo matahuhagĩrwo rũkemi rũu rwa ũcamba, tondũ mbara yathiagwo nĩ arũme nyanake. Nĩkĩo ũiguaga makiuga maitũ nyenja ikiũ, ona ingĩaga gũkũinũkĩria kĩndũ, nĩngakũrehera ngatha. Kĩu nĩ Gĩkũyũ na nĩ kĩrĩra kĩa hĩndĩ ĩngĩ. No rũkemi rwa gatano nĩruo twoiga atĩ rwaugagĩrwo mũndũ nĩgetha agĩe na ũcamba. Gĩkũyũ gitũ wona warua, hũthĩre kiugo kĩu, wĩ ta mwanake, nĩwaingĩraga njamba, nĩwaingĩraga thĩiniĩ wa fraction ĩyo ya gũkorwo atĩ no ũthiĩ ita. Na ona nyonaga tũhĩĩ tũkĩrua twĩna mĩaka 13, ngamaka mũno, tondũ hĩndĩ ĩyo maruaga ona mena mĩaka 20, 17, tondũ ona mũthuri nĩ aretigĩra, gĩkĩ kĩarua gĩakwa rĩ, kĩambĩrĩrie gwĩkĩra kuoha mindiga rĩ, nĩ gĩgũthiĩ ita. Rĩu ndangĩendire kana kanini, ũguo njiaruaga ona njiĩ na nderu, nĩgetha atĩ kĩhĩĩ kĩu ona kĩaima kĩganda, kĩrui rĩu kĩauma kĩganda kĩahonio rĩu, nĩ rĩu kĩaingĩra na no gĩtuĩke, no kĩarahũrwo na no gĩtwarwo kũrĩa irungũ kĩheo ũhoro nĩgetha kĩarahũre ita. Ũguo no nginya tũgĩakorirwo na andũ mena ũcamba. Ũcamba wa mĩkĩre wa maũndũ, ũcamba wa kwĩmenya, ũcamba wa gũtĩa andũ. Na ũcamba wa gũtĩĩa ũndũire, ũgathikĩrĩria mũthuri, atĩ wee wĩ mwanake ndũngĩruma mũthuri, atĩ wee wĩ mwanake ndũngĩeterera mũthuri agũkĩrie gĩtĩ-inĩ, nĩ ũgũkĩra. Ngiuga ũguo ndĩrenda kuga, ũmũthĩ nĩ twarora ũhoro wa ngemi, twaiga cia kahĩĩ nĩ cigana? Nĩ ithano, cia kairĩtu nĩ cigana? Nĩ inya. Ũguo ngemi icio nĩcio ciambagĩrĩra na nĩcio ciarĩ nongorio njega mũno. We waciara kahĩĩ ũmũthĩ ũyũ, ambĩrĩria na ngemi icio na ndũkaigue thoni kuga ngemi nĩgetha tũcokie ũndũire witũ, tũtige gũciugaga na ngoro. Na angĩkorwo ndũigĩirwo, ndũkauge ndũkugĩra gaku tondũ we nĩ wamenya na nĩ wamenya ma. Waga kugĩra gaku, hau nĩ wora na nĩ ũkorio, nĩ ũkorio na nĩ ũkaheana. Gũkinyia hau nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkuonana, Mwene Nyaga wona atũhe mahinda, atũhe muoyo, na no gũtũhe atũhete tha ciake, akahota hote kwaranĩria nawe, no tũkarung'a cia kĩrĩra. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe na kũ, na, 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 kũ, na kũ like. Ona no ũshare ngurubu-inĩ, WhatsApp, Facebook, mĩtambo ĩno yothe, tũkinyĩre gĩkũyũ gitũ. Nĩ thayũ thayũ, thayũ wa Ngai na thayũ ũrĩa ũtũraga. Thayũ. Ndacoka gĩkũyũ ngarute mbũri cia kĩama.